Nyumba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC gũkũ Nairobi, o rĩngĩ nĩ meharĩria-inĩ ma kĩgomano gĩa kĩmabũrũri kĩa Africa Forward Summit, kĩrĩa gĩtanyĩtwo kwambĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ mũthĩ wa kerĩ ga kiumia gĩũkĩte, kũrĩa atongoria mabũrũri 32 merĩgĩrĩirwo gwĩkinyia, magĩtongorio nĩ president wa bũrũri wa Faranja Emmanuel Macron. Rũhonge rwa borithi gũkũ Nairobi rũtongoretio nĩ kamanda wa borithi gĩtaro-inĩ kĩa Nairobi Isa Mohamud, nĩrwanĩrĩire makinya marũmu marĩa marĩkĩtie kwambĩkwo, ũmwe wa mwarĩ kũhingwo gwa barabara imwe, kwa mũhiano barabara ya City Hallway, Harambee Avenue, Taifa Road na Parliament Way, ikĩhingwo biũ nĩguo kũhotithia maabitha ngathĩ cia igũrũ kuma mabũrũri matiganĩte kũnyita itemi kĩgomano-inĩ gĩkĩ na ũhũthũ. To facilitate secure movement of visiting heads of states, dignitaries and delegations, there will be temporary traffic disruptions. This high-level international event will bring together 32 heads of states, dignitaries and global delegates, including UN Secretary General, the head of IMF, the head of AU, that is the chairman, the head of CAF. Those who have flights, maybe you can do it 5 hours earlier. Oho mũthianĩrĩro wa ngari na gũtharara kwa ũkui no gũtanyĩte kũgũmĩra Kenya na njĩra nene gũkũ Nairobi, kuona barabara nene cia Thika Road, Mombasa Road, Limuru Road na barabara ya Kiambu Road no irabatarania kũhingwo mahinda kwa mahinda nĩguo kũhe mweke ngari cia nyitemi akĩgomano gĩkĩ kũhĩtũka itarĩ na kĩremithia o gĩothe. In the other roads, sometimes we will have partial closures, that is either leading to JKIA, either leading to Kasarani, or either leading to the events. Sometimes there will be partial closure on the hotels that our delegates and our presidents will be hosted. We have enhanced surveillance, both foot, mobile, and air operations. We have secured key venues, hotels, and critical infrastructures. Mwena-inĩ wake minista mũnene Musalia Mudavadi nĩarĩkĩtie gũthũrima meharĩria mothe ma nyũmba ya mĩcemanio ya KICC, kũrĩa aheanĩte cabi ya kĩonereria kĩa atĩ kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩharĩrĩkĩte o wega, rĩu ũkinyanĩru wakĩo kĩonwo ta ũndũ ũbatiĩ kũguna mabũrũri ma gĩtaro kĩa Afrika, ũndũ ũmwe na bũrũri wa Faranja. The Africa Forward Summit represents a defining statement about where Africa is headed, how Africa intends to engage the world, and the kind of partnership that must shape the future of global cooperation. The summit will also place strong emphasis on the role of the private sector. Governments can provide policy direction and enabling environments, but sustainable transformation at scale will be driven by investment, enterprise, innovation, technology and entrepreneurship. Mudavadi ũrĩa uma hamwe na barothi wa Faranja gũkũ bũrũri-inĩ na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa maũndũ ma nanja Korir Sing'oei nĩatarĩria atĩ maũndũ mũgwanja ma bata nĩo magũkorwo magĩkĩrĩrwo na njĩra nene kĩgomano-inĩ gĩkĩ. We expect the summit to catalyze investment pipelines, commercial partnerships, technology transfer, financing opportunities, and new areas of economic cooperation across multiple sectors. We are determined to deliver visible, life-changing outcomes, new jobs, thriving industries, empowered African enterprises, improved livelihoods, and a brighter future for our citizens.